Kũgũra mũgũnda, nĩ arĩgũraga mũgũnda ũrĩa aramenya atĩ ona angĩkinya hĩndĩ ĩrĩa agatuĩka nĩ gũcoka Kenya, no oke asettle thĩinĩ wa mũgũnda wake atarĩ na thĩna o wothe. Hĩndĩ ĩrĩa angĩtuĩka nĩ nĩ kĩũndũ ta kĩu twauga atĩ nĩ mũndũ wao angĩenda kũhurũkio, nĩ egũthiĩ ona mũgũnda-inĩ ũcio wao na ahurũkie mũndũ wao atarĩ na thĩna. Ũguo niĩ ndauga atĩ ndĩ ta Mofam, ndiũkĩte industry-inĩ ĩyo atĩ o thũkũme mbeca, nĩ njũkĩte gũcenjia maica ma andũ arĩa aingĩ me diaspora makoretwo ona magĩtũma mbeca, magatũma mbeca ciao moko-inĩ ma andũ oru, magatũma mbeca ciao magatunywo, magatũma mbeca ciao makenderio mĩgũnda kũndũ kũrĩa ona matagaikara, ona matakauma matonyete mĩgũnda-inĩ ĩyo yao. Ũguo niĩ ta patron wanyu kanitha ũyũ wa JCM ngwenda mũnĩ support tondũ ndĩraugire atĩ wĩra ũyũ ngwĩciria mũngĩrora andũ arĩa marũgamĩte haha ngwĩciria 50% yumĩte JCM. Ũguo nĩ tũiguithanĩirie atĩ twĩra tũrĩa tũrĩonekaga ithuĩ ta andũ a JCM tũrĩnyitanagĩra nĩguo mawĩra macio tũkamba tũkamanyita arĩ ithuĩ tũgakũrania ithuĩ nĩguo tũthiĩ tũhote gũthiĩ na mbere. Bishop nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ twĩ create ithuĩ na nĩkĩo njũkire na idea ya kũrehe nguo ici nĩguo andũ arĩa tũkũhe nguo ici ũmũthĩ Ngai wa muoyo athiĩ amarathime mendie nguo ici mahote kwĩgũrĩra nguo ingĩ na mahote kũgũra kĩndũ kĩngĩ mahote ona gwĩka ũndũ ũngĩ. No ũkorwo hihi we ndwendete kwendia nguo, wendete kũruga cabaci, no niĩ kĩrathimo kĩrĩa ndarathimĩra, nĩ mũraiguire ndĩretirwo guka? Nĩ mũraiguire ndĩretirwo guka? Ũguo niĩ ndĩna kĩrathimo. Ũguo andũ arĩa indo ici mekũheo, niĩ ndamahe kĩrathimo atĩ indo ici nĩ mekwendia. Ona angĩkorwo we dream yaku ndĩrĩ kwendagia nguo, ici nguo ũkwendia ũrĩkie kwendia. Ongorwo wendaga kũruga cabaci rĩ, ici mbĩrũ ĩno ya nguo no ĩkũgũrĩre ona rũgĩo rũu rwa kũruga cabaci na mũtu na maguta na wanjie gwĩka atĩa? Wanjie kũruga cabaci. Ũguo niĩ ngũmahe kĩrathimo andũ arĩa mekuoya indo ici ona magatuĩka mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ magoka kũgũra mĩgũnda ĩyo tũreka atĩa? Mĩgũnda ĩyo tũrendia. Andũ arĩa ngwenda kũmĩrĩria o ndĩrĩ o thabarĩ-inĩ ĩyo nĩ youth. Ndĩmwĩre atĩ youth mwĩyũmĩrĩrie. Niĩ mũrona ndũgamĩte haha ngĩtuĩka nĩ ngũhe andũ arĩa angĩ hope na nĩ ngũmanyitĩrĩra. Harĩa nyumĩte rũgano rwakwa nĩ rũraihu, nĩ karũgano karaihu mũno makĩria, no nĩ njĩraga Ngai nĩ thengiũ na ngera Ngai ahe hinya ũcio wa kũnyitanagĩrĩra na andũ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ona niĩ ndarĩ thĩ, kũrĩ o andũ matuĩkire a kũnyitĩrĩra. Ũguo youth, andũ arĩa angĩ mũrathiĩ mũkahiana ta mwa give up, mũtikae gũkua ngoro. Tondũ Ngai wa muoyo ũrĩa wonaga nĩ aramuona na nĩ aramenya atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ona inyuĩ nĩ mũrĩtuĩka a gwĩka atĩa? A gũteithĩka. Ũguo mũtikakue ngoro tondũ aingĩ nĩ marakua ngoro na ũkona nĩ matuĩka a kwĩita na mũtũrĩre ũrĩa ũramatwara. Mũtikakue ngoro. Aciari, ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa mũgũikara eh, ndĩ thabarĩ-inĩ ĩno ya kũgũra mĩgũnda nĩ ndĩrathire ndĩrakora mũciari ũmwe akĩendia mũgũnda, na hĩndĩ ĩrĩa mũciari ũcio arendagia mũgũnda arendagia mũgũnda mena ciana ciake, na hĩndĩ ĩyo mwana ciana iria marendia nacio mũgũnda ciana ciake, mwana anyitĩte njohi atĩa na guoko. Tũrũgamĩte harĩa mwana nĩ aroria nyina, hiyo ndiru imeiva ama haijaiva? Hĩndĩ ĩyo nĩ mwana ũroria mũciari anyitĩte njohi na kĩ na guoko. Nĩ ndĩrakirire ndĩreyũria ciũria nyingĩ mũno. O toguo bishop atwĩrire atĩ nĩ ciana cia mũthemba ũrĩkũ tũrarera. Mwana hĩndĩ ĩrĩa nyina ndĩramũririe mũgĩtũmi kĩa mũgũnda ũyũ ũkorwo ũkĩendio rĩ nĩ kĩ? Nyina nĩ aranjĩrire mũgũnda ũyũ tũrendia na nĩguo wa mũico, ithe wa ciana ici nĩ akuire. Ũyũ mũgũnda nĩguo tũrendia wa kĩ? Wa mũico. Na kũrĩa mũgũnda ũyũ, mũgũnda ũyũ tondũ nĩ ngwendia moe mbia, kũrĩa mekũrora ndiũĩ. Ona niĩ ndĩroera Ngai, ũyũ mũgũnda ngĩrĩkia kũneana, ona niĩ Ngai ũnjoe. Icio nĩ ciugo cia bishop ndĩrageria kũhe hinya atĩ Ciana nĩ irerwo na mũthingi ũrĩa wagĩrĩire. Ciana nĩ irerwo na mũthingi ũrĩa wagĩrĩire. Ithuĩ ta aciari nĩ tũthiĩte tũgatuĩka, ndĩrĩ ũmwe wao, gũteng'erera niĩ ndateng'ereire kũruta mawĩra mũno itegũkorwo ngĩciria ũhoro wa bamĩrĩ yakwa, nĩ gũkorwo maũndũ marĩa nyonete na kũrerwo kũrĩa nderetwo nĩ ndetigĩrĩte mũno gũkorwo ndĩ thĩna-inĩ. No ngakorwo rĩu ndĩrathiĩ mawĩra nginya ũtukũ, gũthiĩ nja, gũthiĩ kũ, nĩguo ndĩcokanĩrĩrie. No ũgĩcoka gũcoka na thutha, ũrakora indo nĩ wagĩire nacio, mĩgũnda ĩ haha, ngari ciĩ haha, manyũmba manene me haha, no wageria kũrora mũciĩ waku ũkona nĩ wathira. Nĩguo ũcio rĩu ũraigua atĩ ciana ikĩendio cinyitĩte njohi, nyina no kũrĩra ararĩra. Nĩ ũhoro mũritũ mũno ũhoro wĩgiĩ aciari na ciana iria twĩ nacio thaa ici, tondũ o ũguo tũrerwo waga kũmakũrĩra maitho, waga kũmera ũma, tondũ aciari nĩ makinyĩte handũ ha gwĩtigĩra ciana. Hatirĩ mũciari ũrenda kwĩra mwana ũrĩa kũrĩ, tondũ ici nĩ ciana ciakwa irũgamĩte haha. Nĩ hakinyĩte handũ nĩ ũraremwo nĩ kwĩra mwana ũrĩa kũrĩ, tondũ wamwĩra ũrĩa kũrĩ aratani he nyina, nake nyina akamũingĩria haha guoko-inĩ, akamwĩra thoguo atũrĩte athiĩte, nĩ hĩndĩ acoka, nĩ hĩndĩ anjia kuona ũrĩa mwagĩrĩirwo gũikara. Kaeni venye mimi nimesema. Ũcio mũciĩ wĩho kana nĩ mũthiru? Ũcio mũciĩ na githĩ ti mũthiru? Niĩ aciari ndĩmwĩre atĩ tũtuĩke a kũnyitanĩra nĩguo ici ciana citikanatuĩke kĩrĩro. Hihi niĩ ingĩgakorwo itarĩ ho ta mũciari o ta ũrĩa ũngĩ, tũtuĩke andũ a kũnyitanĩra nĩguo ciana hĩndĩ ĩrĩa ciagimara citigatuĩkage kĩrĩro harĩ ithuĩ, tondũ mĩciĩ mĩingĩ thaa ici andũ nĩ kwaria matararia, no ciana ituĩkĩte kĩrĩro harĩ aciari. Ciana ituĩkĩte kĩrĩro harĩ aciari. Nĩ methire na menacio, na rĩu nĩ kũrĩra mararĩra. Ũguo niĩ kĩrĩa ingĩhoya na kĩrĩa ngoretwo ngĩra Ngai maita maingĩ, nĩ kaba Ngai ũngĩndathima ngorwo ona itarĩ kĩndũ, na Ngai ũkandathimĩra ici ciana, tondũ nĩ ngoretwo ngĩhinyĩrĩria mũno kũ make sure ciana ciakwa, ona angĩkorwo ndigũkorwo na kĩndũ ingĩmatigĩra, ciana ciakwa nĩ igũkorwo na discipline harĩ andũ arĩa marĩcemanagia nao, harĩ andũ a famĩlĩ ciao, na harĩ mũtũrĩre wao, na mendwo nĩ Ngai na mendwo nĩ andũ. Kĩu nĩkĩo ihoya rĩrĩa niĩ ngoretwo ndĩ narĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. As you all know that patron witũ nĩ arĩ bata na andũ mũno, and I can attest to that ciana ciake nĩ irĩ discipline. Aya na adani arĩa matarĩ haha, ciana ciake nĩ irĩ discipline. Aya monaga baba wao magathiĩ ta ndege. Si ni ukweli? Si unakumbuka siku ile vile kulika ile pipe ya maji? Monaga baba wao magathiĩ ta ndege. And our prayer is that Ngai akinyanĩrie ũrĩa mwĩrirĩirie, Ngai akinyanĩrie ũrĩa ngoro yanyu ĩngĩenda, na twahoya Mofarm Properties Limited muende mbali, mpendane, msikizane and be true. Hii kazi yenu inataka tu truth. Be true to yourself, to your clientele and to the company. Ningeomba mshikane mikono ili tuweze kuomba. Amen. Si kanisa tuwaelekeze mikono. Amen. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya wema wako na hata fadhili zako. The Bible says that everything that is good comes from the Lord. Chochote ambacho ni chema hutoka kwa Mungu. Na mchana wa leo Bwana, tunakuinulia kampuni hii ambayo umebariki our patron Elijah Kamau na familia yake na familia yake ambayo wanafanya kazi pamoja. Tunaomba ya kwamba Bwana, kibali chako kitakuja juu yao, neema yao ya kuendelea na kupanuka itakuwa juu yao. Asante Mungu kwa sababu wale unaoongoza hawajashindwa safarini. Tunaomba ya kwamba Bwana utawahifadhi and you'll found them on the rock, msingi wao uwe katika mwamba, ya kwamba hata misukasuko ya kampuni kama hizi itakapokuja, wao watabaki wamesimama kwa sababu wamepandwa katika mwamba. Asante Mungu kwa sababu upepo utakapokuja watabaki wamesimama juu ya mwamba ambao tunajua kwamba unaenda kuwajenga. Zidi kuwashikanisha na upendo. Neema yako Bwana ikawaandame popote waendapo. As they open up projects here and everywhere in the nation, we pray that the favor of the Lord shall accompany them in the name of Jesus. Tia mikono yao ujasiri wa kufanya kazi asubuhi, mchana na hata jioni katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu utawatengeneza. Asante Mwana wa Mungu kwa sababu utawaongoza. As we launch them today, as we dedicate their name today, as we dedicate their office today, this is our prayer that you shall walk with them. Shetani wa tamaa hataingia ndani yao. Shetani wa kujipenda hataingia ndani yao. Shetani wa kujiinua hataingia ndani yao. Watatumikia wananchi kwa unyenyekevu, watatumikia wananchi kwa moyo safi, watatumikia wananchi kwa roho moja, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu for the compassionate action that they are doing today. We pray that as they touch the lives of people, they shall touch your heart, O Lord. And this we pray trusting in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Semeni amen. Semeni amen. Wengine watateremkia hapa, upitie pale kwa anointing pot, na wengine hapa kwa anointing pot. Anoint your hands, alafu na mimi nishuke hapa chini tufanye hii compassion pamoja. Tukimaliza niwaachilie katika jina la Yesu. Dungu, nipatie hayo majina. Poleni, leo mtatuvumilia tu kidogo, lakini kwanyu niko eh? Kwanyu niko kanitha wanyu iko mwaumira muthiaga. Wonderful. Amen. Watu hawa waje hapa.